Inya nyamweri-inĩ wa gatatũ thaa icio guone thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27 katurore marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tukwambia na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo, na maya nĩ mamwe ma marĩa ihete warie. Omtata, mwafaka wa Raila na Ruto ni haramu. Agenti wa kuuza mashamba alia LSK kumpaka tope. Hofu wakulima wakiacha kilimo cha nazi. Waumini wa kanisa Katoliki wamuombea Papa Francis. Gharama ya maisha ingali kero kwa wengi wa Kenya, ripoti kudokeza. Miradi mitatu ya KDF ya bilioni 21 iliyoanzishwa na Uhuru Kenyatta ya kwama katika utawala wa Rais William Ruto. Mahakama ya mzima mwalimu mwana mageuzi asitukane William Ruto. Hata Ruto aniweke kamba shingoni, sitamuunga mkono. Akileta elimu ya bure tutaongea. Babu Owino. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩkĩnyita mbaru ngwatanĩro ĩno njerũ gatagatĩ ka Raila Odinga na President William Ruto. No nĩ kũrĩ arĩa nao makoretwo makĩmĩũkĩrĩra na makoiga maya nĩ maũndũ ma weji no kũrĩ. No President wene yakoretwo akiuga ati manyitanĩte na Raila Odinga nĩgetha mathondeke bũrũri na manine hutatanĩro na ati mekĩte ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ ma mabataro ma kũiga Kenya mbere. Ngwatanĩro ya Raila Odinga na William Ruto yambĩrĩirie thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z o ta Kenya arĩa angĩ. Aya nĩ andũ mabũrũrũkĩte na makĩgĩa na mathũgũta nĩ ũndũ wa kwĩgĩrĩrwo mũrigo wa magoti na maigagĩrĩrwo igoti igũrũ wa magoti marĩa magĩkoretwo meho. Akenya aingĩ hĩndĩ nĩ makaĩte na makaya nĩ meragwo ona mwaka ya mũrigo no mũgũthi na mbere na kwĩgĩrĩrwo na hĩndĩ nĩguo Gen Z macokire kwambũrũrũka na makiumĩra barabara-inĩ magĩcoka kũhungũra nginya kũrĩa bunge. Gĩkĩ nĩ kĩũru kĩamakirie President William Ruto na njĩra nene mũno, nginyagia mũtaratara ũrĩa andũ merĩtwo no nginya maheo ta queen mũtaratara wa finance bill ũgĩcoka kũigwo kando. Hĩndĩ ĩyo William Ruto nĩ acokire kũhanyũka kũrĩ Raila Odinga na gũgĩcoka kwĩrwo atĩ nĩ gwathondekwo ithugunda rĩrĩa rĩarĩ na andũ matiganĩte kana ikĩro-inĩ itiganĩte. Nĩ gwatuĩkaga ithugunda rĩrĩ nĩ rĩrĩ na hunjia gũgatuĩka atĩ ataaramu a gĩsiasa o ũndũ ũmwe na wanasiasa na andũ angĩ na anyitĩte mĩri angĩ nĩ macokaga atĩ gũtuĩka nĩ mekĩrwo thĩinĩ wa ithugunda rĩrĩ atĩ ĩno nĩ mĩario nĩgetha andũ makorwo magĩcira ũrĩa maũndũ ma bũrũri megwĩtwarithio na mbere. Thutha-inĩ Raila Odinga nĩ macemanirie na President William Ruto na hĩndĩ ĩyo William Ruto acemanĩtie na mbũtũ yothe ya ODM na makiuga nĩ megũthiĩ na mbere na mĩario ĩrĩa ĩgĩcũngĩrĩria ũnyitanĩri mũcemanio nĩ ũrĩa warĩ wa mweri wa Julai. Nĩrĩo President acokire gũbunja cabinet yake hau na agĩcoka kĩanjĩrĩria kwambĩrĩria kĩũndũ kĩrĩa rĩu tũngĩte nĩ thirikari ya mũngano. Haha nĩho Raila acokire kũingĩra thirikari-inĩ. No ciũria cia kana mabataro ma Kenya thengia wa mabataro ma ateti nĩ makũrũmbũiyo. Ciũria ici irĩ oho ona gũtuĩka atĩ eri William Ruto na Raila Odinga nĩ manyitanĩte. Akenya no marathiĩ na mbere na kũũria ciũria kana mabataro mao na maũndũ marĩa matũmĩte moimĩrũke barabara-inĩ kana maũndũ maya nĩ mahingĩtio. Akenya matiumĩrĩte barabara-inĩ nĩgetha Raila acoke gũtuĩka nĩ mũngai wa thirikari. Akenya moimĩrĩte barabara-inĩ mena matũkũya nĩ ũndũ wa kũritũhĩrwo nĩ maũndũ o hĩndĩ ĩrĩa atongoria monanagia matirenda kũmenya atongoria mationanagia mena tha wa mũingĩ. Nĩkĩo Akenya makinyĩte handũ makonde no moimĩrĩre barabara-inĩ nĩgetha mateta mao maiguĩke. Ngathĩti ĩno rĩga gũtirĩ hĩndĩ mũkenya oimĩrĩte atĩ nĩgetha Raila acoke gũtuĩka na ingĩra thirikari-inĩ. No nginya rĩu maũndũ marĩa matũmĩte Akenya mabũrũrũke andũ aingĩ nĩ maroiga maũndũ maya matirĩ mararũmbũiyo. Peter Kagonja nĩ mũtaaramu wa gĩsiasa nĩ aroiga atĩ guoka nĩ siasa ici cia ngeithi Raila akoragwo arĩ master. Kagonja nĩ aroiga atĩ Raila ndangĩhota na ndangĩtĩkĩra gũikara nja wa gĩthirikari tondũ thirikari-inĩ gaka nĩ kaũndũ karĩa atũire eyakĩte nako gaka nĩ kaũndũ atũire ekĩte. Mwaka wa 1997 nĩ ũkũririkana Raila nĩ arũgamĩte gwetha gĩtĩ kĩa president agĩcoka gũtungumana agwa acokire kũnyitanĩra na Moi thirikari-inĩ na agĩcoka kũheo gĩtĩ gĩa cabinet mena aru nake. Koguo Raila rĩa mbere agwa mwaka wa 1997 aingĩrire thirikari-inĩ ya Daniel Arap Moi na akĩheo gĩtĩ gĩa minister na Raila hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire gũtuo minister wa energy. Nĩ wega ũnyite atĩ gĩtĩ gĩkĩ Raila ahetwo kĩa minister wa energy no kĩo gĩtĩ kĩrĩa etĩtie thirikari-inĩ ya President William Ruto nĩ mũndũ wendete gatĩ gaka ka minister wa energy. Mwaka wa 2002 mahĩtania na Moi nĩ acokire kũnyitana na Kibaki na agĩcoka kũingĩra thirikari-inĩ ona gũtuĩka nĩ macokire gũtuĩka thũ na Kibaki nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ Kibaki he maũndũ maiguithanĩirio ĩrĩa yetagwo MOU atĩ maũndũ maya maiguithanĩirio no Kibaki aingĩra wathani-inĩ agĩcoka kwaga kũhingia maũndũ maya. Hĩndĩ ĩyo Kibaki kana Raila nĩ agĩtuĩtwo minister wa barabara makĩũranwo na Kibaki biũ thutha wa referendum ya mwaka wa 2005 ta tũgĩkinya mwaka wa 2007 gũgĩthũka mũno tondũ thutha wa ithurano nĩ wacokire kũgĩa na mbara nditũ. Nĩguo
Raila acokire gutinirio nuthu mugate na thirikari kigayanio na akiagicoka kuigira gutine kia prime minister na kuma hindi ria acamire mugate ucio wa nuthu mugate ni acokire gwiciria ucio na mugate wina cama akiona mugate uyu niguo egutura arite hindi ya Uhuru Kenyatta. Thutha wa mutiti munano munene no acokire kugia na ngeithi na Uhuru Kenyatta na ringi hindi yo akiana na igira thirikari no hindi ya Uhuru Kenyatta gatheti ni roiga ndaingirite thirikari ni muno toria ingirite muthenya wa mothe thirikari ni ya President William Ruto. Raila ti hindi amberiria gucema thirikari ya President William Ruto. Uyu ni undu acorete oro wega na gaka ni kaundu Raila ohigireire gatheti roiga ni master wa maundu maya ma ucori toyo ahotwo ta kawaida yake hindi no yahotetwo ni William Ruto athiite igoti-ini kuria ningi o ta kawaida athiite na marori maroigaga ati ni maiyurite uira na uira ucio igaga ni ukunania ati no wahotanite ithurano icio ni acokire kuhotwo kuria igoti-ini na ahotwo akigwatia riu ningi face yake ri ya mubango wake Raila akoragwo na phase 1 phase 2 uguo ni akoragwo avangite maundu uyu waga guthie na mbere ni gukorwo na plan B kogwa ahotwo plan A yake ya igoti-ini agithie face yake ri na gaka no kaundu kangi gatheti no roiga ni kaundu ekaga kawaida itena riri ria keri ria maundu ma maandamano no nigetha ehithanie akiuga ati maandamano maya ni magukirira andu gukorwo ni marahinywo oigaga ati ni kiundu aratindikiririo ni undu wa mathina ma muingi hindi yo agithie maandamano ni oigaga ati garama ya muturire ni rituhire muno nikio andu ta Jeremiah kio ni mathia maandamano mekirite thuburia mutwe tondu ni metikitie ati Raila Odinga arenda kumira maandamano ni undu wa gutetera muingi uria ukoretwo hinyitwo ni maundu uria andu takio ni matamenyaga ni ati Raila giki ni kiundu ari nakio gia kifunga macho uyu ni muthako Raila avangite wi wa mwanya no we Raila ni oi kuria muthako wake ukarikirira Raila ona agithie maundu maya ma maandamano ni amenyaga kuria muthako uyu wake uicoka gutuika ni wake rikirira kagwa jaro iga Raila ni mutaramu wa kiria reta gunship diplomacy gunship diplomacy ni kuga ati gwikia mikana ya fujo nigetha uneo kiria urenda ni gwikia fujo na kurehe fujo muno nigetha ucoke onengerwo kiria ungigicoka gutuika ni urenda giki nikio kiundu kiria Raila atindikaga hindi ria mari na sufuria movement ni kiundu giki ambiriirie no mweke wa Raila wacokire guka na njira ingi thina wa President William Ruto wari ati ni moimanitwo na deputy wa Rigathi wa Gachagua kagwanja ni aroiga ati Gachagua moimanitwo na President William Ruto tondu Gachagua ni aregete gukunja kunjwo ni president na akioneka ni mundu ti mundu wa gwikuna ni mundu wa kwirugamia na mundu wa kwiyumia no muno Gachagua ni kuratuika ni aregete mageria mothe maria mariho ma ugayania wa gicigo kia Mount Kenya tondu ni gukoretwo na mageria ma kugayania gicigo kia Mount Kenya no nduyu wa Gachagua kwiyumia ni wangurikitie President Ruto muno na president ni ambiriirie kuona Mount Kenya ni guthii uguo imure guoya wa president wari umwe ati Gachagua atigwo thirikari-ini ni egutuika koigi gicigo-ini kia Mount Kenya ari o thirikari-ini na hihi ona kinya handu ahana tari we munene wa kiama kia UDA gicigo-ini kia Mount Kenya president agitua itua no nginya Gachagua athie nigetha amwagithie kiene bururi-ini na amwagithie kiene gicigo-ini kia Mount Kenya koguo Gachagua akiingatithio thirikari-ini endaga kwagithio kiene bururi-ini na agithio kirugamo gicigo-ini kia Mount Kenya nigetha William Ruto akorwo nowe koigi na nowe wina uge gicigo-ini kia Mount Kenya no hindi o kwari na ngucanio icio cia president na deputy wake mirorongano ya Gen Z niho yacokire gukira na andu aya metagwo Gen Z mwamburukite ni undu wa maundu maya ma finance bill Raila ti mundu uhitukagwo ni mieke ni mundu wikuona mieke na ni mundu wigwatagira mieke hindi ria yoka mweke uria atuire ethete na maandamano maria ma thufuria mweke uyu ukirehe na njira ingi haha president uririkania ari mutindike kona-ini mbere ni atindikitwo ni undu wa uhoro wa Mount Kenya ni atindikitwo ni uhoro wa haro ciake na Gachagua wakere riu ningi ni ambiriria gutindikwo ni maundu maya ma Gen Z Raila akiona kanya ga kuingira na akiingirira hau no Raila onageria kuga ati bado ndari thirikari-ini gatheti ino roiga maya ni maundu ma maheni Barack Muruka ni mutaramu ungi wa maundu ma giciaca akoiga mundu urugamirire docket ya mbeca kuma minister wa mbeca nginya kamiti ya bunge iria koragwo na maundu ma budget no akorwo akirugama kwira andu ndari thirikari-ini gatheti ino roiga macio mothe ni maheni no gatheti ino he undu umwe roiga gatheti ino roiga ndukahenio ati President William Ruto na Raila Odinga ati manyitanite ni undu wa itumi cia bururi aya manyitanite ni mabataro ma mweyondo wao kana kiria ngugwetete ngoiga ni self preservation nigetha makorwo makigitira o enyewe Raila tuire ekite manage nigetha ingire thirikari-ini na noguo na rita riri arekite no mweke wake uracoka kuhanyahanyukio ni maundu maria mari kuo ma Gen Z President William Ruto nake ni kuona onire hatari na Raila maundu make ni mathuka tondu Akenya ni makoretwo makiambururuka makoiga
maundu matiratwarithio wega a Kenya ona mbere ya maundu maya mothe ni moigite ati bururi ndurorete njira njega a Kenya ni makoretwo magiteta makoiga ngarama ya muturire ni rituhire muno koguo ha undu ha Gen Z ni kuononire riu ndaga kunyitana na Raila Odinga maundu maria Kenya makoretwo makiaria ati matirathie wega maundu maya mahota guka mathuke muno makiria koguo haha hatiri handu mu Kenya arokira gatheti yo nikio raiga ati fooling Kenyans a Kenya ni kwenye marahenio ati President Raila Odinga manyitanite ni undu wa itumi cia kugitira bururi hasa aya manyitanite nigetha makorwo makigitira macio ni maundu tore mataririo ni gatheti ya The Standard na ngithi na mbere na gatheti ino. President William Ruto hindi no ararĩ thabarĩ ya mũriũngũ wa Nyairobi nĩ aroigĩte atĩ mbeca cia ũteithio wa gĩthomo kĩa colleges na university iria ciĩtagwo cia HELB atĩ nĩ igakorwo ikinyĩte akaunti-inĩ cia arutwo gũkinyĩria mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru. Ngathĩti ĩyo nĩ ũroiga nĩ ĩcũthĩrĩirie gũtirĩ kĩndũ ta kĩu gĩkĩkĩte mbeca itikinyĩte akaunti-inĩ ya arutwo na marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Arutwo aingĩ ngathĩti ĩno ĩratarĩria koiga mationete orona tene na mena mathĩna maingĩ mũno aingĩ ona nĩ kũremwo mararemwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca ici. President ona nĩ erĩte arutwo a PC Kinyajui Technical Institute kũrĩa mwena wa Kawangware atĩ makamũhũrĩra thimũ mũthenya wa gatano angĩkorwo mbeca itigakorwo ikĩingĩra. President nĩ ahĩtĩte na koiga mbeca ici nĩ ikĩingĩra akaunti-inĩ mũthenya wa gatano. Arutwo aingĩ makĩria na ngathĩti ĩno maroiga gũtirĩ kĩndũ orona kĩ monete. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Arĩmi a macani mena makaya na rĩu nĩ marenda thirikari ĩingĩrĩre tondũ thoko ya macani nĩ ĩkunderetio nĩ itua rĩa bũrũri wa Sudan, itua rĩa gũkanja ũgũri wa indo ciothe kuma bũrũri-inĩ wa Kenya. Gũtirĩ macani rĩu maretĩkĩrio gũthiĩ kũrĩa Sudan kuma mũkana ũyũ ũgathĩkwo nĩ thirikari ya bũrũri wa Sudan. Sudan ĩgathĩkĩte mũkana ũyũ nĩ ũndũ wa mang'ũrĩ ma atĩ Kenya nĩ yahete itoi cia RSF mweke wa gũka gũkũ gũtangatha na makoiga atĩ nĩ mathondeka thirikari ya kando ya bũrũri wa Sudan. Ũyũ nĩ bũrũri ũkoretwo wĩna mbara, ũkoretwo wĩna ngucanio. Aya RSF nĩ makoretwo makĩrũa na njeci ya bũrũri wa Sudan na nĩo marahetwo mweke wa gũka bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha moige atĩ nĩ mathondeka thirikari ya kando. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩacokire kũng'ũrĩkia thirikari ya Sudan. Ũndũ ũyũ ngathĩti ĩroiga nĩ ũrehete ngucanio nene mũno gatagatĩ ga Kenya na Sudan, na hau nĩho Sudan macokire gwĩkĩrĩra macani na indo ingĩ cia kuma bũrũri-inĩ wa Kenya mĩkana. Chairman wa agũri a macani gũkũ bũrũri-inĩ aretwo Peter Kimanga aroiga atĩ mena container 207 cia futi 40 ciyũire macani na macani maya nĩ gũkwama makwamĩte tondũ macani maya manarĩ matwarwo bũrũri-inĩ wa Sudan no rĩu matiramenya wega kũrĩa megũgĩkorwo makĩroria macani maya. Oho thĩna nĩ atĩ nĩ kũrarĩ na macani mangĩ mararĩ meri-inĩ, macani mararĩ maĩ-inĩ, mũkana ũyũ ũkĩgathĩkwo namo macani mangĩ nĩ marakinyĩte. Macani maya marakinyĩte nĩ kũratuĩka mahingĩrĩirio port-inĩ ya Sudan. Sudan ndĩrenda kũigua ũhoro wa kĩndũ oro nakĩ kiumĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Rĩu anyiti itemi a sector ĩno nĩ maroria thirikari ikorwo ĩgĩteithĩrĩria kweheria ndũgamano ici tondũ arĩmi na ahũri a biacara marorete gũthiĩ hathara na nĩ hathara nene mũno. Kwanja arĩa macani mao marakĩrĩ maĩ-inĩ ona aya me macani mao me container-inĩ, aya nĩ andũ macũthĩrĩirie hathara maitho. Sudan nĩ ũmwe wa mabũrũri matano harĩ mabũrũri matano marĩa magũraga macani kwa ũingĩ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Sudan nĩ ũmwe wa mabũrũri macio. Kenya kũrĩa kũngĩ yendagia macani mũno thutha wa Sudan nĩ mendagia macani maingĩ bũrũri wa Egypt, bũrũri wa UK kana Ngeretha, UAE o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Yemen. Na macani marĩa makwamĩte marĩa mararĩ mathiĩ bũrũri wa Sudan, macani marĩa thaa icio makwamĩte marĩa mararĩ mathiĩ Sudan nĩ macani ma makĩria ma ciringi birioni 1.3. Ngathĩti ya The Standard. Meru kwĩna gavana mwerũ thutha wa kĩmũrĩ gĩa kawĩra Mwangaza nĩ kuga kĩmũrĩ no kĩmũrĩ gĩkĩ gĩake nĩ kĩracokire kũhorio rĩu Ndumainĩ. Gavana ũyũ mwerũ wa Meru etagwo Isaac Mutuma nĩ arehĩtithirio mũthenya wa ira na arambĩrĩirie wathani wake na gũkanja maũndũ mamwe kawĩra ekĩte. Maya nĩ maũndũ maratũire marehete ngucanio. Ũndũ ũmwe arekire nĩ kuga atĩ Rangers arĩa hĩndĩ ya gavana Peter Munya mahetwo mathomo nĩ KWS atĩ macokio kũrĩa mwena wa Nyambene. Nyambene nĩ kũndũ gũkoretwo na ũici wa mahiũ na Rangers nĩ marateithagia kũng'ethanĩra na aici aya mahiũ. No kawĩra nĩ arutĩte Rangers aya kuma kũndũ gũkũ gũkoretwo na ũici wa mahiũ na koiga mahũthĩkage maũndũ-inĩ megiĩ ũrogoti wa mbeca, na nĩ oigĩte maũndũ ma ũgitĩri ti wĩra wa county government. Oigaga maũndũ maya nĩ mawĩra ma national government, koguo oigaga Rangers mahũthĩke na maũndũ ma enforcement, maũndũ ma gwĩtia mbeca. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana karĩ kĩũndũ gĩa kwagagia nĩ andũ a Meru monaga kamarekanĩrĩirio na andũ mena mathomo mahana ma kĩnjeci. Mutuma we nĩ aroigire Rangers macoke gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyambene nĩgetha mang'ethanĩre na aici a mahiũ, na Mutuma no acoketie Meru Youth Service ĩrĩa kawĩra nake aninĩte. Mutuma arehĩtithirio gũtarĩ gavana oro no mwona acerete igongona rĩake. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ
kirarehe wagagu anini ati gutiri ono umwe gavana onathiite igongona riri no kiraitwo Murungi gavana wa tene wa Meru ni arari igongona riu hamwe na deputy speaker wa senate witagwo Kathuri Murungi ondo mwe na senator wa Embu witagwo Alexander Mundigi. Mwangaza ria mbere ahaguritwo December 2022 ni kuga ona ndaninite thikũ 122 wabici-inĩ. We nĩoigĩte kana nĩakoretwo akiuga atĩ nĩ gũthiĩrwo athiagĩrwo gĩũteti na nĩoigaga atĩ arĩa mamũbangagĩra kũrutũrũrwo nĩ Kĩraitũ Mũrũngi mena senator ũyũ wĩtagwo Kathuri na no orotaga MPs a gĩcigo gĩkĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ Mwangaza we ndangĩrahonokire rita rĩrĩ tondũ ciama cia PNU kĩama gĩtagwo DP kĩrĩa gĩa bathi gĩa Kĩraitũ ũndũ na kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa Jubilee atĩ ciama ici ciothe nĩ iramwehereire na ikamũhutatĩra na kũratuĩka ona ciama ici thengia wa kũmũhutatĩra imwe nĩ kũmũtindĩka iramũtindĩkaga ĩmwe kwa ĩmwe. Mwangaza eheretio wabici-inĩ thutha wa igoti-inĩ na gũkindĩra kũhagũrwo gwake ona gũtuĩka nĩ acoketie maũndũ maya igoti-inĩ rĩa appeal no ngwĩciria ndacokia maũndũ maya igoti-inĩ rĩa appeal hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathirire tondũ gavana ũyũ mwerũ nĩ arĩkĩtie gũkĩhĩtithio. No dalili cia atĩ mũthia wa kawĩra nĩ ũrarĩ mũkinyu ciambĩrĩirio na mbere ya igoti gũtua itua tondũ mũthenya wa Thursday MCAs nĩ marĩ na gĩikaro kĩa mwanya na gĩikaro-inĩ kĩu nĩ macokire gũtemania matacemanagia mũthenya wa Thursday no macemania mũthenya wa Thursday na gĩikaro kĩu nĩguo macokire gũtemania motion ya kuga atĩ ministers othe anana a kawĩra atĩ nĩ mahagũrwo na nĩ kũratuĩka gavana mwerũ nĩ ũrathondekagĩrwo gacĩra nĩgetha oke amũre ministers ake a kũmũtungata. Mĩaka-inĩ ĩrĩ kawĩra ageria kũhagũrwo maita matano nĩ kũratuĩka atĩ mũbango wa senators gũtinda magĩcokerio kawĩra nĩgetha makinye handũ manoge mone kawĩra nĩ amagire mũno nĩgetha metĩkĩre ahagũrwo na noguo kũragĩthire. Aratũrĩte acoketio mbunge-inĩ ya senate mũthia senate ĩroiga tondũ yana mũhonokia senate ĩrakiuga nĩgetha Mĩrũ yoneke nĩ yakindĩrĩka kawĩra nĩ agĩthiĩ mbere ya igoti gũtua itua nĩ kũratuĩka atĩ Kĩraitũ nĩ ararutĩte mũkana akoiga igoti rita rĩrĩ rĩahanokia kawĩra he kĩũndũ megũgĩkorwo magĩka kĩrĩa Kĩraitũ ataroigĩte wega nĩ kĩrĩkũ. No ndeto nĩ iroiga atĩ ateti anene kũrĩa mwena wa Mĩrũ nĩ mararutĩte mũkana makoiga atĩ kawĩra ahonokio nĩ igoti megũthiĩ mwena wa Rigathĩ wa Gachagua maroigaga mekũrora njĩra ya wa Mũnyoro na nĩ kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩramakirie thirikari koguo maũndũ ma kawĩra maracoka gũtuĩka nĩ mathongomana. No Mwangaza ona kũrĩ ũguo we nĩ arahũrĩtwo mũno nĩ njũragano ya mwandĩki wa nenda wetagwo Bernard Mũthiani ũrĩa wetagwo Sniper ũrĩa woka rĩu ũragĩtwo Sniper nĩ okagĩrĩra na akorota gavana kawĩra mũno na mwĩrĩ wake wacokire gũkorwo ũkĩbũthĩra mũtitũ-inĩ wa Tharaka kũrĩa Tharaka Nithi December 6 mwaka wa 2023. Hĩndĩ ĩyo Mwangaza nĩ ambĩrĩirie kuorotwo na akĩragwo atĩ nĩwe ũragĩte Sniper no nake nĩ acokire gũkararia akiuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ arabangĩrwo nĩ thũ ciake. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard gĩũkanĩtwo gũthiĩ na mbere nĩgetha tũmũrĩke marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Nĩ ndacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation nyambĩrĩirie na rũgano rwa page 1 na ciari ngathĩti ĩno rĩga mena ciagago ciĩgiĩ mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. Ici nĩ ciagago ikoretwo cio kwa ihinda nĩ tondũ mũtaratara ũyũ nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ no rĩu ciagago ici ikoneka nĩ ithiĩte gĩkĩro kĩngĩ. Aciari kũratuĩka arĩa mena ũhoti rĩu nĩ mambĩrĩirie gũthamia ciana ciao kuma CBC nginya international curriculum no aya nĩ aciari arĩa mangĩhota tondũ gĩkĩ nĩ gĩthomo gĩkoragwo gĩkĩa goro mũno. Ũndũ ũmwe ũragia aciari na mũno kũratuĩka nĩ kĩũndũ kĩa aciari arĩa mena arutwo arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ senior secondary kwambĩrĩria mweri wa Januari mwaka ũkĩte. CBC otogũdĩga nĩ ĩkoretwo na mathĩna kuma wagi wa arimũ aiganu nginya arimũ maroneka kaĩ matakoretwo makĩũhĩgĩrĩra kana mũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya ma ũthomithania wa gĩthomo gĩkĩ nginya irathi nĩ tũkoretwo tũkĩona arutwo magĩthomera rungu rwa mĩtĩ na maũndũ mangĩ maingĩ. Kĩrathi kĩa mbere gĩa CBC kĩa grade 9 aya nĩo marathiĩ senior school kwambĩrĩria mweri wa Januari kũrĩa merĩtwo atĩ mathomo ma mathabu na mathomo ma science nĩ merĩtwo ti compulsory nĩ merĩtwo mathomo macio ti ma o mũhaka na mũrutwo agathiĩ senior school gũcagũra kana agereire njĩra ithatũ. Hena njĩra ithatũ iria ikoragwo iheanĩtwo rungu rwa CBC. Nĩ harĩ njĩra ĩrĩa ĩtagwo ici nĩcio ciĩtagwo pathways, nĩ harĩ njĩra ĩrĩa ĩtagwo ya social sciences, hena arts na sports na nĩ harĩ na STEM nĩ science technology o ũndũ ũmwe na mathabu na maũndũ macio mothe magatario nĩ ngathĩti ĩno. Aciari mena ciagago arĩa mena ũhoti nĩ mambĩrĩirie kweheria ciana ciao mũtaratara-inĩ ũyũ wa CBC nĩ kuona ciana ciao ciahota kwaga gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mathiĩte na mbere na kũingĩha megiĩ mũtaratara ũyũ wa gĩthomo. Rĩu thibitarĩ private iria iregete kandi ya SHA nĩ irutĩirwo mũkana nĩ PS wa health wĩtagwo Harry Kimtai na aroiga ici thibitarĩ iria itaheana ũtungata ciahota gũkorwo ciĩna ũgwati wa kũhingwo kana gũtunywo marũa ma ũtungata. Thibitarĩ private nĩ irateta na ikoiga itigũkorwo ikĩamũkĩra kandi ĩno ya SHA tondũ itikoretwo ikĩrĩhwo mbeca na maroiga atĩ matirĩhĩtwo makĩria ma ciringi birioni 30 maroiga ona maheana ũtungata marũmĩrĩire na makĩhũthĩra kandi ya SHA maticokagĩrio mbeca icio nĩ thirikari na nĩkĩo thibitarĩ ici cia private iria nĩ hamwe na thibitarĩ cia kanitha maroiga matiramũkĩra na matirakũra na kandi ĩno ya SHA no rĩu makarutĩrwo mũkana nĩ PS
wa health makero no nginya muheane utungata no muhaka murigitane kana mukajirwo marwa na giki ni kiundu giuthi na na kuhiriria ndugamo iria cikoretwo cieho thibitari ici ni rutoro mukana ikero cio tukuru igikajirwo marwa gerekia na maria me gatheti ndi rucini rwa muthi mathaa maitu ni makundera gerekia na the toy back page ya gatheti na Daily Nation. Project ithatũ cia jeshi, project ithatũ cia KDF cia makiria ma ciringi bilioni 21 ici nĩ project ciambĩrĩirio nĩ President wa Ghana Uhuru Kenyatta nĩ ciatiganĩirio nĩ President William Ruto. Project ici itiaragĩrio na itiheagwo mbeca. Project ici ciambĩrĩirio gatagatĩ ka November 2021 nginyagia mweri wa gatandatũ mwaka wa 2022 no kuma hĩndĩ ĩrĩa Uhuru athire project ici irugametio ogwo ingi ne guthuka inathuka ingi ne gubutha inabutha gutire mundu uracirumbuya riu contractors ne matiganete na project icio tondu matikoretwo makineo mbeca ici ne hamwe na level 6 hospital ino ne level 6 forces research and Faro hospital iria iha kavete iyo thibitari ne yatiganeirio iyo ya thibitari ya kurigita afitha akuma gwa KDF afitha jeshi no ya hinguragirwo mwingi wa bururi wa Kenya thibitari ino yari rikio January 18 mwaka uyu o haria Uhuru amitigeire no hweri na maundu macio mothe ni maundu megatheti-ini rucini ruru itina kinya kaunti iri cia arutwo ta uria kweritwo kurigana kweritwo muthenya wa Friday bado ikinyite iyo tikite murigoni wa ingira na iruga cing'eni ona arutwo ni meritwo ati cia kuingira muhore thimu riu no kana mugukihora dikioi no kwira iruga cing'eni mjini otake turiki ati kurenda gucokio maziwa ya Nyayo mara 2 kwa wiki National School Milk Program ati iria riheanagwo ni thirikari ni mara 2 kwa wiki karogo na sani okete nario kauga hagira sai anyway gaka nä kaå karati ndä ko nginya nä first lady yes na ndaigua piloting nä yanjĩrĩirie thĩinĩ wa county igĩrĩ yes ndaigua county yambĩrĩirie nĩ kũ yambĩrĩirie Migori na nĩ yambĩrĩirie kũrĩ mwena wa Naikuru ndiũĩ kuga atĩa no korwo no njarie ndeto ĩno tafadhali tiganai na iria tiganai na rĩo tũthondekere ica tuthondeke maundu megie mawira nigetha muciari ucio akahe mwana wake irio tuthondekere maundu megie system ya githomo tuthondekere irathi atire bata muthie muhe mwana iria tucoke tuiguage bilioni iria cia huthirwo na kuhe mwana iria iturakarie ni mwana ucio agithomera nja yes githomo mwana ucio no kimutwe mundu wa bata guko bururi-ini to kuria tu na kunyua njiga iria ni rioru no county nyingi ni ikoretwo na mutaratara wa kuheana irio na kuheana iria ona ucuru riu Kang'ata ona thirikari itari rambiria mutaratara wa iria ni aheanaga ucuru kuria gwake gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi araheana iria ni aheanaga iria na akaheana matumbi ona thirikari itaingĩrĩire kwina mutaratara wa kuheana iria kuria gwa Singishu Bungoma kwina iria riraheanwo Kajiado kwina iria riraheanwo county ingita kure mwana wa Makueni Samburu kogwo the ginya Bomet ndaigwa guothe kwina mitaratara ya uheani wa iria tigirai magavana mawira macio tondu no mahote mena mbia cia kuruta wira ucio ona Nairobi ire kwina dishi rirarugo nginya Savasi dishi mtaani ina nginya Savasi tigana na Savasi kila iria tiganai na maundu macio mahana tari menyo ciana ni ndige guthomera nja gukiura ati ni tucoke tuigua ngahe bilioni handu ha guthie maundu-ini maina angahe iria tucoke ni tuigua maskando megi uheani wa iria yes tucokerie endio afya tucokerie insurance ina yari arutwo me mathukuru ati mwana angirwara thukuru he handu angitangikirwo ndangia kurwara tondu ne iria ndiga ni riuru no magavana no anyway kioi Kenya jero mukinyarire na muthiro ministry area concerned ya maundu megi ugitiri na maundu ma kebiraro ni yugite miario iria iraritio ni Raila Odinga na miario tena kiene egire nyagwetete kaundu karagweteke gatheti-ini ati ni ahonokirie president kuma kirega ati ni kiundu kia kari military coup jeshi maroiga aca ithu tutiri mitugo teyo we are very disciplined yes ithu tutiri andu a maundu megie wagi wa gutia watho tutiri andu aregenyuku na gikiro kiu koguo iyo ni miario itoikaine miario imite na kuna ni matuhuhu na njira nguhiri guo maroigire koguo kiuru gikigagiro kire no ni ndona ndeto no ndoigiria ni menyonyo mundu akiuga ati ni agitirire mundu ungi kuma he jeshi weri
Kari ki wina kio. Ati riu ati niki wani na kio. Wariu. Ati wemi jesiki witikira. Masa na risia. Kai wewe. Kai wina kibe. Kari ki wali na kio. Akambe aku ariri. Amin. Doi hema ulimamu na ona ukihenia. Mundu aragia. No ukio na minyonyo. Minyonyo ni ukio. Ukarora mundu. Ati ninda tigiririe. Wagiririe naki. Mekate wacho ki wanyitite gitigirirwo. Ne atuoni ati wanyita tano amera sokai. Amenyonyo. Anyway, ndeto tumekinyi hau ndeto. Loginya. Ikara go kona bũrũri na kieha. Akawira ne ari ile thamaki njĩthĩ. Agikerio ati iria ati thikũ igĩrĩ ati ari yaga thamaki njĩthĩ. Ati oya go thamaki njĩthĩ akiriaga. Ati akiria ati kaũndũ gaka mũmwĩkĩragĩra ati nĩ arũĩrĩire democracy. Nĩ akaimbagia we. Kekwĩre o mũndũ rĩ Nairobi ĩno rĩ. Heka mũnyonyo karĩa arutaga. Akahagira kahĩa karĩa. Akamũmwĩra ati nĩ arũĩrĩire democracy. Gaka nĩ kamunyonyo karahagira. Nigetherwo haya newe. Haya. Newe wagiririe. Kai. Ukwenda gato. Kai enigma. Oigena ngai munyonyo ki. Nyabe ho. Mumunyage horete aha. Etiranĩtie hau pole. Ndio ndio narahagiria munyonyo. Na munene ukiwa unataka kinachofuna nyamazi. Kama unataka kuna kijana hivi kausha kichwa. Anaitwa Babu Wina. Kama unataka iwe toto nyamazi. Nipo mnyonyi. Nina mnyonyi. Tuna nina mnyonyi mimi. Ngone na kinya hau arageko. Mwenye ndala maigwe. Nimba imbia mnyonyi. Waimba imbia mnyonyi tukunjikarie the. Mbona konge. Tusema ni kulia. Dongi vyesi muna mwe. Leo kila kitu mtu. Kakirire. Pana taka mana wanacheza mchezo. Oyo. Ona vaisi kakwire. Ona wiya muda geci ati ni ahoneire muno. Oyo. Minyo yake ni kali. Tarara. Lekero dogo. Lekero master. Lekero. Kenya kuna kile wa the Vitale private. Ila rutiro mukana. Cia mukana. Ati reu ni ikuhingwo. Ati no muhaka cia mukire kandi ya SHA. No muhaka irigite andu. Yes. Na no muhaka itambure SHA tondu cigithithira mitambura. Na ciaga kuhe na otungata. Yes. Ciota gukorwo igitunyo marwa ciota kuhingwo. Na maundu mangi maingi. Wa mbere gutire mundu ungigithura urigiti. Na korwo maundu ma urigiti magira itondu gutire mundu ungiuga ndangirwara. Gikeno kia andu. Giki nikio gikeno kia andu othe. Na ri korwo turaigua riboti uria maundu magirire. Uria Kenya maundu ma urigiti matamburukite magakinyira mundu wothe actually nirio ria ritanya nikio yetagwo universal health care. Na ariko turaigua ode to njega kuma mashinani andu makiuga nie maundu makwa ni manyorothokete wega maundu makwa ni magire maundu macio na yako tutiraigua harambe cia andu maroiga ati turathire kuria SHA iraturihira 20,000 abataraga ni no mwikire harambe to ne gukwetwo na cases ta ici unfortunately gutigwo gukihana ndio kwetwo na gucanio nyingi muno ciĩgiĩ SHA thibitarĩ ici ciĩtagwo cia private na iria cia mĩceni ciĩgirĩti gũkũra na kandi ya SHA tondu ati kwina mathirĩ na mathirĩ ma ti meru ona mamwe nĩ makuma hĩndĩ ya NHIF na mathirĩ marĩ na nĩ merĩtwo atĩrĩrĩ ati tũgĩka transition gũtirĩ thirĩ mũkũrũ gathiĩ ati tugoka tũrĩkie mathirĩ mothe nĩgetha rĩu tũthiĩ tũtarĩ na mĩrigo twambanie upya maũndũ macio gũkĩoneka no kũbenio mahenirio no kũbangwo mabangirwo na magĩkiuga inyuĩ mwanĩ na NHIF tondũ gũtirĩ na NHIF mũtũrĩhe mbia ningĩ gũtirĩ thirikari ciaga na thirikari kama thirikari nĩ thirikari ĩrĩa ĩraninire NHIF no ĩrarehire SHA koguo nĩkĩo maroiga marĩhwo makĩria ma ciringi birioni 30 marerwo reke ndĩmwĩre tiga ũguo mũraiga mũtirakũrana na SHA inyuĩ no tũkũrorana tũtangariana thibitarĩ nĩ ĩkũhingwo reke ngwĩre thĩna ũrĩa wĩ haha na ũyũ nĩguo thĩna ũkoretwo wĩ wa thirikari ĩno thĩna nĩ gĩthũri hĩndĩ ciothe nginya maũndũ marĩa matarabatara gĩthũri maũndũ marĩa marabatara mĩario ndiũĩ no werire abitha ya thirikari ya Kenya Kwanza atĩ mĩkana kwendia guoya na gĩthũri atĩ hĩndĩ ciothe maũndũ no mekĩke nĩ ũndũ wa kwendia guoya andũ nĩ batiana nyamũ iria ingĩ andũ nĩ mathiaga makamenyera kĩũndũ
Akolie mu atawa kwa mawale musumari. Na araga kareka odo igwete. Ni odo wa kumenyera mesi gakora thokio. Kuria kwao. Ona muziko ngero thokio batimakaga. Yes. Andũ mathiaga makamenyera. Kuguo mekana maita maingĩ no yage gũkũhe kana no yage gwĩka maũndũ marĩa ũrenda mekwo. Nĩ ũracemania na bunda ĩregete gũkua mĩrigo. Ũkamĩhũra na ndĩngĩthiĩ ũkona no ũmĩũragire. Yagĩrĩire rĩu ĩkĩmenyera harĩa ũragũtha. Wakĩmĩhũrire ĩkĩmenyera rĩu ũkona no ũmĩũragire. Rĩu ũkona hihi no ũhũthĩrĩre njĩra ĩngĩ ya kũrũgamia bunda ĩyo nĩgetha ĩgũkuĩre mũrigo ũcio tondũ nĩwenda mũrigo ũkuo wamĩhũra ndĩgũkĩra. Gĩthũri gĩtirutaga wĩra hĩndĩ ciothe. Kamũskwito nĩ kanyamũ kanini mũno na he handũ kangĩgũtamba. Wone hau ndagũtha nĩ niĩ ngwĩgũtha mwaranĩrie ĩni no kangĩgũtamba haha rĩ rwagĩ karwagĩ gagũtambe ha fry-inĩ ya mũbuto nĩ njanene twaranĩrie ũkwĩra mũndũ oya njũgũma gũtha Rola na ukinya rukwe. Wikare wega gutha mosquito uyu. Uwa iki. Na wikare sama. Nigetha mosquito guthwo. Agwaragiria rukwa. Agwiragira mosquito. Wewe ururagira kinya mugunda. Yes, no no weka nyamka igana atia. Kanini tu. No ndũngiga guthwo njũgũma thĩ tondũ nĩgagũtambire fry. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa arabitha aya amwe a gĩthirikari matoĩ. Ti gĩthũri hĩndĩ ciothe. Ti hĩndĩ ciothe kugaga nĩ mũkuona. Ana na ngũnjio no yage kũruta wĩra na ndĩrenda kũrĩkia maũndũ maya na maũndũ merĩ. Wa mbere thibitarĩ private gũtirĩ mũndũ wahingũrire thibitarĩ for fun. Yes. Ona matinathi makagĩra ndawa matekũnengererio mbia. Ndawa nĩ kwenderio marenderio mũtiramahe ndawa. Aya nĩ ndagĩtarĩ kwanja interns arĩa mũtarahe mbia arĩa tũraiguire nginya amwe mareita nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa maragerera. Minister ũmwe hĩndĩ ĩrĩa arĩ minister rĩu nĩeheririo minister negolika na akiuga atiriri ati ndagĩtarĩ amatigũtinda magĩtũnyita mĩgwate tithu twamerie mathomere ũndagĩtarĩ nĩ sawa tinyu mwamerie mathomere ũndagĩtarĩ nĩ arĩkirie na akahingũra kliniki yake rĩu ningĩ no ambia kũmwĩra arute wĩra atekũrengerwo mbia ndagĩtarĩ ũcio mũraeraga oro rĩu na rũtũrĩko atĩ mũtinyu mwamwĩrie athomere ũndagĩtarĩ kũguo ndagetio thirikari mbeca rĩu nĩ sawa nĩ akĩrĩkirie na mathĩna make agĩthoma mĩaka 7 ena gakliniki gake mũramwĩra thibitarĩ-inĩ yake na nĩ ararĩha mandagĩtarĩ nĩ anagũra ndawa nĩ areka maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩu athondeka nĩ ategũcokerio mbia. Inyuĩ tigai itherũ nengerai mandagĩtarĩ nengerai mathibitarĩ mbeca nĩgetha macoke wĩra-inĩ karĩ ũngĩrega mbia. Ona inyuĩ ateti mũraruta mĩkana rĩ mũrokaga kũu wabici icio mũrĩ mũtekũrĩhwo. Ona kaĩ ũcio ahingũrĩte kĩ atĩa kĩhingũrĩte thũkũmi. Ĩni kaĩ inyuĩ mũraroka wabici ici tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũragweta maũndũ manyu ma network hĩndĩ ĩrĩa mũrehĩtithagio nĩ twaiguire na tũkĩigua amwe ũtonga wao kũrĩtera ciringi makĩria ma mirioni 100 nĩkĩ kĩrĩa mwekire gĩkoti mbeca mwathire gũthondeka. Ndagĩtarĩ ndathire thukuru mĩaka 7 atuĩke mũthĩni ahingũrĩre kĩrĩkĩo nĩgetha tungate mũingĩ wa mbere no akerĩa gĩtungata mũingĩ rĩ na no mũramwĩte nginya igoti mũtikĩmũrĩhe mbia ciake ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ na wa bata ti mawĩra mothe mekĩragĩrwo mũkana ti mawĩra mothe nĩ ta kwaria haha kameme-inĩ. Yes. Ona ũngĩkĩrĩra mũndũ mũkana atĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩũka oige atĩ athime ngĩnji oige atĩ njoku ũyũ kĩngĩ aheana ti angĩ aheana gũtirĩ mawĩra mamwe nĩ very sensitive. Yes. Tondũ inyuĩ mũrarutĩrĩra andũ mĩkana atĩ no mwaka marigitane inyuĩ mũtirĩ na ũtaaramu wa ũrigitani. Ndagĩtarĩ ũcio agĩkiuga nĩ sawa nĩgetha mũtigakiuge atĩ nĩ ndarega kũrigitana rĩ oe mũrwaru akĩrĩ kanini agĩkĩmũthinĩkania. Yes. Tondũ rĩrĩ mamwe na akĩrigitane na nĩ amenya haha ona ndaruta wĩra ũyũ rĩ ndũrĩ waigua kũndũ thibitarĩ andũ othe especially cia mũingĩ mũndũ athiaga mũndũ wothe akaheo ndawa cia kũharwo nginya mũndũ ũbatiĩ gũthĩnjwo aheo ndawa cia kũharwo mũndũ wothe nĩ ndawa cia kũharwo ndawa cia kũharwo kana ndagĩtarĩ ũngĩ warĩ wa gwitũ gathĩna gothe nginya ũngĩathire wĩna thĩna wa kũhĩngwo aigaga ũrutwo thakame. Nĩguo maũndũ wothe nĩ kũrutwo thakame ĩni thakame tũthime nĩ kũgũrũ nyinĩkĩte ni ndũrutwo thakame na ndũrarutwo kanini kama ndĩna gas rutwo thakame ndĩna ngaĩ rutwo thakame nĩ rĩmba pain ndirona wega rutwo thakame ndĩrona igego rutwo thakame okwĩna igego irwaru
tuli odamu mawira mamwe mutangiuka utiwira ta wa gucimba ni gucimba ni ukwira mundu ndaguthimira kuma handi na wokorore kana acimba wega gai guthaga na ndagitari agikorwo mutibarihite mbia ciao marihei na kwaria haha no kugicoka iko na murameta mukamera atiriri ni twina nditi turekona no kumera ati ni mukuikarika kana ina magana kuye kwa na kuhonio ni mwene aya